nĩ mũrata wa Ngai TV. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti.
Mwathani ndukareke tuikio moko ni aria mari athunagogi ya Saitani, na tondu witagwo Ngai twahoya kuhithwo niwe, twahoya kugitirwo niwe, twahoya kumenyererwo niwe, na tondu ni uri hinya muingi na ni uri uhoti munene, Ngai itikira gutwarana hamwe na ithuĩ, twitikirie gukorwo twi kigongona-ini giki tugithoma kiugo giaku, tukiaria mugambo waku, tugika uria twathite. Ni thengiũ Ngai ni gutuhotithia kwaga kugwa kigeranio wira-ini waku. Tutire kigeranio tukugwa. Muthamaki tuteithie tuhote kuhituka igeranio ciothe ciaku, ni tondu witagwo uhoti munene. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aya makindagiria mahoya-ini ma rucini, aya makindagiria na mageterera nginya mahoya ma hwaini, aya momagiriria ngoro matekwagaga na matekurora mwena wa ruguru kana wa itherero, matekurora mwena wa kianda kana wa muhuro, metagirira muriithi. Na tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni umamenyithitie uhoro wa muriithi na ruru rwake, Ngai urote no rwokumio. Ngai kigongona kia matu-ini, we wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. We wi Ngai uikarire giti gia tha, na wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Na tondu ni uri uhoti munene, Jehova niguo tweririria, na niĩ ta ndungata na ngombe ya wira waku ni thengiũ ni tondu wa murigo uria ungumithitie, ni thengiũ ni tondu wa wira waku kiumbe. Ndire mwagiriru maitho-ini ma andu aya, ona ndire mwagiriru giti-ini gia uthamaki. Ni ui wonje wa mwiri uyu, ni woi mageca ma mwiri uyu, ni ui uhuthu wa mwiri uyu. No tondu witagwo Ngai, hotithia kwaria mugambo waku uria utarie, hotithia gwika wendi waku Ngai, hotithia muriithi mwega kuriithia ngoro na meciria ma andu aya na aria angi ukunengera. Na tondu thino i moko-ini maku, ni ngwirutaniria guthikiriria mugambo waku iguru rigie muhuro uyu wa riua. Ndigũ compromise na aria mari hinya na aria mari igweta. Ndigwitikira ngwataniro ya aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao. Ndigwitikira kwaga kwaririria uge waku. Ndigwitikira kigongona-ini giki gia Theophilus Church na Theophilus Media Limited kuinamirirwo Ngai ingi. Ndigwitikira. Ndigwitikira kwambararia mawaganu maria makuiragia ngoro thiini wa kigongona-ini. Ndigwitikira. Na tondu ni oi ni hititwo miena yothe na yumaga ruhuho, ni tini ndina bara, niwe mena bara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na uhe umenyo na ugi, nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda. Na wira uyu ndukuhotomio. Ndiri haha gwetha thahabu na fedha, riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga. No tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta. Uguo wi Ngai. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, niwe uringaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao. Ona tini, ona ti kuhunjia wega, niwe wathanaga. Uguo nani ndire na nganja ni ngurugamia wira waku uria ukwenda.
Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana, nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ we kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta ndirĩ ngwatanĩro nao, ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara, mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria, nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ, no ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ, we nowe Ngai mwene faraganya kũrĩa kwaraganu mũno, na we nowe Ngai mwene kũrĩa kũruru. Ũguo guothe gũtirĩ kũndũ ũtangĩikaria mũndũ waku, guothe gũtirĩ ũtangĩrutĩra wĩra, na hothe werũ-inĩ kana kũndũ kũruru gũtirĩ kũndũ ũtangĩgocithĩria. Nĩ nyonete ũguo Ngai. Nĩ ũtũmĩte ũira wakwa ũnenehe ngoro-inĩ ĩno, ona nĩ ũtũmĩte meciria makwa mandandũke wĩra-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ kũnjohegia, nĩ thengio nĩ kũnduta mũthenya na ũtukũ, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ti therũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo, andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo, no niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai, na ngetĩkia Jesũ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ, ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesũ Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti therũ we wĩ Ngai, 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 ti therũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai,
Isirogoragio kwago naragori ti Ngai. Ndoiga we niwe Ngai uria we. Na gutire Ngai ungi tawe. Na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we. Gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we. Ninyonete ni utotanagira andu aku mbara. Nijikirite uira. Ninyonete ndutiganagiria waku umwihokete. Ukwihokete. Nijikirite uira. Nijikirite uira. Kirindu giothe no gikugaruruke giathi. Nowe ndugarurukaga mundu waku. Ninyonete titheru wi Ngai. Niwikirite ngoro ino yakwa hinya. Niwikirite mwiri wakwa hinya. No kahe meciria makwa hinya. Ni tondu ninyonete ndwaranite na njamberi urume. Korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha. Korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha. No tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru. Na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria. Ritwa riaku rirotugira. Ndire mwagiriru giti-ini gia thamaki. No ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We hinya no hoti we uikaraga iguru muno. We wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo. Ritwa riaku rironeneha muno. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rirwambarara. Titheru we wi Ngai. We Ngai uiguaga. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. We Ngai uri uhoti muingi. Kirindi giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno. Nikioroteirwo kigongona-ini giki muno. Ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu. No ni gugutia ni tondu tinie ndimetete niwe umetete. Ni gugutia ni tondu tinie ndimathurite niwe umathurite. Lituhia ngoro ciao na kiugo giaku. Lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku. Nigetha matikae kwenyenyio ni thi. Na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nimanyũrũrĩtio ni aria metanĩtio nao. Angĩ nimanyũrũrĩtio ni aria maciaranĩirwo nao. Angĩ nimorotetwo ni arata ao. No Ngai mahe thayu no mahe gĩkeno. Na gukihotanu. Ukihumba na thũmbĩ. Kinyũrũri giothe kinyũrũrĩtie andu aya. Jehova reke mahumbwo thũmbĩ muthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagira. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ. Hinya na ũhoti waku utonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Ni wega ni tondu wa kwaraniria na nie. Ngai kigongona kia matu-ini. Ati andu ane mekugeria gutindikwo no matietindikika. Wanyania uritu wa mugogo. Ati toria mugogo toyagwo na guoko kumwe. Uguo niguo ngoro cia andu aya itariĩ. Wajira toria rwaro rwa ihiga rutangienyurwo na moko. Uguo niguo ngoro cia andu aya itangienyurwo. Ni wangegia muno na wamakia muno. Kunyonia ngoro ici niwe ucinyitĩrĩire.
meciria maya niwe manyitireire Ngai na niwendete kirindi giki wajira toria mugota tindikikaga na moko toria rwaro rwa ihiga rutenyuragwo na moko uguo niguo andu aya matangienyuka na noguo matangimomorwo ni thengio Ngai kieha naruo ruria rwi ngoro-ini yakwa rwa kanitha waku ni thengio ni kuruthengia kunyonia niwe mahandite na niwe marugamitie ati na niwe tumite marituhe uritu itanaerewa no ni tondu niwe uhuragia maundu maria me hitho-ini ngagutia na ngakumia ritwa riaku uritu wa mugogo we niwe uwi uritu wa rwaro rwa ihiga we niwe uwi no ni ndagutia muno Ngai kigongona kiama ni kugonfamira ihoya riria ngoretwo nario andu ni mambagiriria rugendo makahutha ngoro andu ni mambagiriria rugendo makahutha meciria andu ni mambagiriria rugendo makanoga na tithua mbere kwambiriria tukanoga na tikwenda mwathani ni tondu na wina arutu aku kuria kirima iguru mahinda maku makuhiriria na makinya wamerire ni uyi ngoro ni irenda tither wamerire ni uyi ngoro ni irenda no mwire nduri na hinya ririkana miri no ni riumba ririkana miri no tuhete ni tiri tu niyo twitiaga nayo ni tiri twitiaga naguo no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu uyu mwiri watorania thi mwiri waturania muhuro wa riwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia Ngai wi Ngai Jehova ni ndagutia Jehova ni ndakwambararia musayo munene uri urari ngoro-ini yakwa thiini ni thengio ni kunduta na uhoro wa rwaro rwa ihiga ni thengio ni kunduta na uhoro wa mugogo ni thengio mwathani ni thengio Ngai ituria wega waku reke rikinyirire atumia aya na thuri na anake na iritu ona ciana nyinyi reke marituhio ni kiugo na umenyo waku uguo saitani ndehota gutwikania thiini wao ni thengio Ngai na nie ta muriithi na ta ndungata na ngombo ya wira waku ndakwira ni thengio ni tondu wa ugurio ni thengio ni tondu wa cioneki ni thengio ni tondu wa kwaga gukira Ngai ungikira rugendo ru no rurituhe ungiaga kwaria no ungiaga kwiguuria rugendo ru no rugie hinya no ni thengio Ngai ni thengio mwathani ni thengio Jesu mwega ndeiga hariwe menyete we niwe hotani wakwa menyete we niwe hinya wakwa menyete we niwe Ngai uria nyendete na ndire Ngai ungi nguinamirira na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Nego kuria kiuria hihi ngoro yaku ni thereire ngoro yakwa ta uria ngoro yakwa ithereire ngoro yaku ona nie nigukuria kingi hihi wanekwira mwendo waku kana mwendo waku agagwikuira mwekire atia kana mwatikire action iriku nigetha wendo wanyu ucoke uria wari kiambiriria nyitanagira na nie mutungatiri Evans Karanja na nie mutarani Jeni Wasege thiini wa tabarira ya mwikuirwo o muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini o guku kwa Murata wa Ngai TV nitugie kariko
mweri 5 Dithemba hihi we ugakorwo ku? Nĩ ngakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gathainĩ. Ona niĩ no kuo ngakorwo kuria tugakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Na muthia tukorwo na kigoco mwaki. Ugagitira niki ira murata muke na murata wake. Nitucamanie kuo. Thaburi 5 mũraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ega atirĩrĩri bũrũri, mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Jehova, mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai na mũrĩ na hinya wake. Thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na twĩna thayũ wa Mwathani, niĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake, na Ngai amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ ndakora namba njega ĩnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, na maingĩrĩte woro-inĩ itũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩkĩo mwĩtagwo atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo mwĩtagwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na mwĩho nĩgetha mũgocithie Ngai na mũtĩithie Ngai.
niĩ na niĩ ndĩ na thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, no nĩ twakire nawe Monday prayers na Sunday, na ciumia icio igĩrĩ nĩ ndaruta wĩra ũguo hapa na pale, no ti ũremi, nĩ ũtungata ũrĩa rĩngĩ ũthiaga. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũmũhũthĩra gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na mahoya na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai gũkorwo akĩmũteithia kũgweta rĩtwa rĩakwa mahoya-inĩ manyu. Ngai amũrathime. Ikundi ciothe inyitanaga, bũrũri wa Qatar, bũrũri wa Saudi Arabia, bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao ũtukũ ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wĩho wa gũtheria nyũmba citũ, marĩ bũrũri wa Amerika, na arĩa tũhoete nao marĩ Canada. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ atharĩ, arĩa tũhoete nao marĩ Saudi na Qatar na Dubai, tondũ nĩ mwĩtharĩte mũrĩ atharĩ na mwĩtĩkia ũguo, na Ngai witũ amũrathime mũno. Arĩa tũhoete nao tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amũtharĩte, na ona niĩ ndĩ mũthare. Umai mwĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ũguo noguo mũini wa rwĩmbo nake oigĩte. Nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mandũmagĩra audio na andũ arĩa mandũmagĩra verses cia Bible. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩ ngwenda tũrĩthome tondũ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio na nĩ kĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wakwa, ndirahĩta andũ arĩa megũkorwo marĩ mwena wa Ngai. Ngoro yaku nĩyo mbatarĩte. Waigua kiugo kĩa Ngai o harĩa ũrĩ, ũgeka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tũcarie mĩoyo ĩno na tũhĩte mĩoyo ĩno nĩgetha hinya wa Ngai wonekane igũrũ ritũ. Kei tũhoe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio. Ngoro ici citũ nĩ ũcihũthagĩria mũkuĩre wa maũndũ. Nĩ thengio Ngai. Meciria maya maitũ nĩ ũmahũthagĩria mwĩcirĩrie Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Nĩmĩ ici citũ ti kwaria itangĩaria ona ti kũrumana itangĩrumana, no ũciathagĩrĩria kwaria o kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa kwagana, ĩna hinya wa kũgera ngero. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna hinya wa gwĩka maũndũ matangĩgũtĩithia, no nĩ ũmĩgarũrĩte ĩgagũtĩithia na ĩgakũgocithia. Nĩ thengio Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ugĩte nĩ ũkũmathara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ. Nĩ tũgũtheria nyũmba citũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ti ta kĩndũ gĩaku, ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire ũhũthĩre nayo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
Huthira athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi guguteithia na gukugocithia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iheo iria ũhete ciana citũ, ciana cia ngenge. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iheo iria ũhete anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iheo iria ũhete athuri na atumia. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ mĩtandao-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, othe nĩ aku Ngai wĩgocithie nao. Tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tũhũthĩrie ũtungata ũyũ tondũ wĩ Ngai. Hũthĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũikarĩre wao na mũtũrĩre wao, mahũthĩrie mũtungatĩre wao, mahũthĩrie mũrutĩre wao wa wĩra tondũ wĩtagwo Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtheru, kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ kĩnene tawe, nawe wĩ mũnene ta kĩo. Nĩ ndagũtĩĩa, ndeiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra tũtongorerie kiugo-inĩ gĩkĩ, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũgũtungate thĩ ĩno Mwathani. Tũtigwĩtigĩra amena Kristo, tũtigwĩtigĩra arĩa moragaga mĩĩrĩ ona ngoro, tũtigwĩtigĩra arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio matingĩtũmakia na matiĩgiria tũtheremie ũnene waku. Tũtigwĩtigĩra roho wa diviners, tũtigwĩtigĩra roho wa arogi a kĩroho, tũtigwĩtigĩra arĩa matũrangaga makanitha na arĩa magayanagia kanitha waku. Tũtigwĩtigĩra Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrwambarara mũno. Ngai wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage gũtũnyita guoko gwitũ, ruo-inĩ mathĩna-inĩ ndũkage kũnyita guoko, tondũ wĩ Ngai. Twarana hamwe na niĩ no twarane hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ, twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ mwaki-inĩ ũrĩa mangĩkorwo makĩgerera thĩinĩ waguo, manyite guoko mwaki-inĩ. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ njũĩ-inĩ iria mekũgerera thĩinĩ wacio, no thiũ manyitĩte guoko Mwathani. Twarana na kĩrĩndĩ gĩkĩ maruo-inĩ, na maruo-inĩ maya ũthiũ manyitĩte guoko Ngai, tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtitungataga andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtungataga nĩ tondũ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ, kũrĩa mahunithĩtio niĩ ndĩroiga matikũhuna, kũrĩa mohetwo matikuoheka, kũrĩa ũtonga witũ nyitĩirwo mĩgwate ndũngĩnyitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũrĩa twathĩrĩirio gũthira ndaria gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩa twathĩrĩirio mĩtino ya barabara, Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai ũtũkuaga kĩndayaya, kũrĩa twathĩrĩirio mathĩna ũtwathĩrĩirie wĩ ũtonga. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya manyitagĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church, gĩtina gĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church,
nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, nĩguo gũthiiwo ng'ongo na ng'ongo, nĩguo gũthiiwo matũũra na matũũra, nowe ũkũremain ũrĩ o Ngai. Na ithuĩ nĩ tũkumagaria ngumo yaku ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega inyuĩ mwamũrĩtwo. Andũ arĩa mamũrĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ makoragwo marĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Na makũrĩkanaga nakĩ. Tũtiĩrĩganĩte wega na inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tondũ niĩ ti niĩ ndamũtuire atirĩrĩri bũrũri nĩ Ngai, thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra na gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndĩkuo kana itarĩ kuo mĩtambo-inĩ, mũiguage mwena ũhuru ũcio wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo namo, nĩ twarĩ na Mandela Players na Ngai agĩtũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩenda gũcokia ngatho nĩwe ũkaga Mandela Players, nĩwe wanoka na nĩwe ũgoka mũthenya ũcio ũratangathwo wa gũcokia ngatho, tondũ harĩa mwaka ũkinyĩte tũbatiĩ gũkorwo na magongona maitũ ma ngatho. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩra Ngai witũ magongona ma ngatho. Rekei ndĩmwĩre no muone maũndũ ta me mahũthũ no ti mahũthũ, na wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai. Mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũcokeirie Theophilus TV, mwaka ũyũ noguo Ngai witũ atũhete Mũrata wa Ngai TV, no nĩguo mwaka ũrĩa twacimbĩirwo irima iritũ mũno. No nĩ ngatho nĩ tondũ wa acimbi na enji a marima. Ngai amarathime na Ngai amaririkane tondũ no akuire mũtharaba-inĩ. Wega wa Ngai witũ ũrokũigana, no ũtugi wa Ngai witũ ũrokũigana, na tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoera igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, tondũ gatagatĩ-inĩ ga tũgĩcokia ngatho, ũracokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ. Na rĩrĩ, andũ a Ngai mũrĩ ahithe nĩ Ngai. Ndirĩ ndahoya ihoya ngaigua rĩahũtha ta ũrĩa hoete ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndirĩ ndakonfamĩrwo ihoya narua ta ũrĩa ngonfamĩirwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũguo ndona ndinehĩngĩca na Ngai ndehĩngĩcaga ũhoro-inĩ wa ũcokia wa ngatho na kũrĩanĩra Holy Communion. Na tondũ nĩ kũrĩanĩra tũrarĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, menyai nĩ nja nĩngĩ twambĩrĩria, ningĩ itu nĩ rĩehiũria, no tũthiĩte na tũrĩ o rũgendo-inĩ harĩa tũrĩthiaga tũkahũmũkĩra, tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, tũkĩambĩrĩria rũgendo tũkarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai andeithĩtie mũno na ngataũkwo nĩ marĩtwa manyu.
na magakorwo me mutwe-inĩ wakwa na ngera Ngai aya nĩo ndĩrenda ũhithe. Nĩ maiguĩte na nĩ mathĩkĩte ũhoro wa gũtheria na kũhata nyũmba ciao. Na rekei ndĩmwĩre mũrĩ akarũru kanini mũno. Tũtirĩ aingĩ, no tũrĩ arĩa amũre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Tatara mwaka ũyũ maũndũ marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Mwaka ũyũ nĩ nyonete andũ marathimetwo nĩ Ngai mũno. Na andũ nĩ ndamarutire gũkiraga, na andũ nĩ makirĩte. Angona nĩ niĩ ndĩ na kanua. Nĩ hotete kũhingũra nyũmba mwaka ũyũ. Rĩu nginya ira ndiagĩte kũhingũra nyũmba 4. Nĩ hotete kũhoera ngari nyingĩ mwaka ũyũ. Na andũ makehokeka kũrutĩra indo ciao magongona ma Ngai. Andũ nĩ moimagarĩte, ndiagĩte andũ 9 moimagarĩte mwaka ũyũ. Ndiagĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũthiĩ mabũrũri marĩa Ngai amathĩte. Na makinya kuo magakora metereirwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Na ingĩ haha no marute ũira. Inyuĩ muonaga andũ o woro-inĩ. Na ingĩ mũtiũĩ kĩhumo kĩao. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ kũrĩ andũ mararwarĩte mũno. Ũyũ Ngai wa igũrũ akahonania tondũ nĩ Ngai. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩire kĩgongona gĩkĩ. Tondũ mwaka ũyũ nĩguo mũbango warĩ thire na thire biũ. Mwaka ũyũ noguo ndũmanĩirwo kanitha-inĩ na mũrĩ aira. Na rĩmwe ona nĩ Pastor Lucy warũrire mũno. Akĩra andũ acio mũtikũmuoya. Ũyũ mũtingĩmuoya, acio mamũtũmĩte thiĩ mũmeremerehe. Na andũ ũmenye andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya rũgendo-inĩ, ũmenye nĩ andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Mũndũ ndagũragagwo kana akaneanwo moko-inĩ nĩ Akalidei kana Gĩkũyũ, ũneanagwo nĩ andũ arĩa makũĩ. Mwaka ũyũ noguo Ngai ahonoketie ikuũ-inĩ maita 3 cia gũtũmanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ wĩna maũndũ maingĩ Ngai ekĩte, inyuĩ mũrona o maruo rĩngĩ na mathĩna. Mĩcoro ĩgĩcorwo ya my son. Ngai akĩguũria maũndũ maritũ mũno marĩ mahithe. Aninwo na bikibiki athire biũ. No Ngai ũyũ agĩũka na akĩhotana. Reke nguonie gĩtũmi kĩa ngatho tũtikahane arũme arĩa 10 mahonirio makĩriganĩrwo nĩ igongona rĩa ngatho. Hĩndĩ ĩngĩ gũgĩcorwo bikibiki yake yaiywo atĩ amĩgĩre haha kĩrigiti. Ngĩmwĩra ndũgathiĩ na ndũkanamĩgĩre na ndũkanecirie ũhoro wayo. Ndagĩka ĩyo tũkĩhĩtũka na Reverend twarĩ nake. Tũkĩona andũ arĩa maramwĩta mena andũ arĩa manjĩgie. Ngĩmwĩra nĩ wona. Aninani marĩ o makano-inĩ manyu. Bwana asifiwe sana.
ni mwena wakwa ni nyonete Ngai ni batie ni gukinyukia makinya mangi ma witikio manene muno na motungata wi iguru muno tondu ni hotanirwo ni Ngai ari na rithe witu onawe ni hotanirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tungiaga kwamura mweri umwe wa gucokia ngatho na tuhoere muthenya wa gucokia ngatho tondu magongona ma gucokia ngatho ni mamukagirwo ni Ngai na ni igongona rikenagia gite gĩa thamaki tondu ria kwambararia Ngai na kugoca Ngai na kurianira nigetha twambiririe rugendo rungi na riu ni muthiite mugitaukagwo matena maria tuthiite uria tuthiite no murathie mukiohigaga. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Inyuothe muri product ya Theophilus Church na Theophilus TV. Uguo ni ndathikiriria ngoro-ini yakwa ngaigua ni batie ni kwira Ngai uyu ni wega, ni batie ni kwira Ngai uyu ni thengio. Sande ni kwahunjirio kihunjio kia huko kuria njatha-ini, huko iriagira na thi. Nundu ucio Ngai ni akoretwo akiministra muno. Tareke inde mwire roho wa huko ni gutigana na ithuĩ. Na kigongona giki uria tukiamurite na uria Ngai andeithĩtie ni gitahikaga andu. Ugikorwo no hinga no kiri gutahika. Ugikorwo na ruthuru no gigutahika. Ugikorwo na roho wa ungumania wa maheni no gutahikwo ni kigongona giki. Ikarai uthingu-ini na utheru-ini wa Ngai ti wa mwiri. Uria maragi uhoro wa uthingu no ni uthingu wa mwiri marari uhoro waguo. Uthingu wa Ngai, uthingu wa kwihokeka na mwende Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime ariu na arithe witu. No nyende ucokie meciria maku ndundu. Urie tondu ni nginyite haha na mwaka ni wathie kuinama ri. Unyuite painkiller maita maigana. Wone hatiri. Na we ukinyuite painkiller ri githe ndukihonetio ni hinya wa Ngai. Tawirore wone uria wina riri wa Mwathani. Iniwe ona Ngai gukuhe handu ha kuhoera na ndu mukunyitana nao muhoe. Ucio ni undu mubati gucokeria Ngai ngatho. Na nikio Paulo ameraga ngumuhoera ngwataniro eture. Ngwataniro ti andu magana. Ngwataniro ni andu eri kana atatu. Akiariria kanitha wa muroithe witu Filipo. Akimwira ni njui ni muhoyaga na ngacokia ngatho ni tondu wanyu. No ingimuhoera ngwataniro eture. Ariu na arithe witu tareke tweherie uhinga na tweherie rumena. Na tweherie ruthuru. Na ndukeguthe githuri. Nduri undu uyu. Mwiguthi githuri ni mukui. Ngai arotuiguirira tha. Uyu ti wira wa gwitia naguo kana wa gwitira, ni wira wa kwambararia Ngai. Na ringi ni uikaraga ukona mundu arigwo wakiriririo guo niki wakira guo niki ukonekana ta utareciria. Ni tondu weciritie mbere maundu macio marekwo muthiri weciritie miaka 5 mithiru no kamona. Uguo ona kuhil wahirire tene. Kuhona ngoro wahonire tene.
Bwana asifiwe sana. Tareke ngugwetere hanini uhoro wa kuringithio kigunye. Uhoro wa kuringithio kigunye ni atia? Ni kuiguithio ruo ni tondu wa ihinda riria riroka. Uguo na ihinda riu riakinya ndukuigua ruo tondu ruo ni warurite, ni waruiguite. Bwana asifiwe sana. Maundu maingi ma maria murona ni maundu ndagereire thiini wa munanga ringithio kigunye ni tondu wamo, na ngamwira uhoro wa andu gucenjia maritwa ni ndimwirite njathaini ngima maritwa mane megucenjio ukaringithio kigunye uhoro-ini ucio mbere ugikinya ni ngatho racokeria Ngai waku na ukahura ruhi to gutiri undu Ngai akuhithite ndundu. Uhoro wa gutigithukanio na ariu na areithe witu wekikire tene ukaringithio kigunye ni tondu wa undu ucio ugikinya ukaruta igongona ria ngatho tondu Ngai uria wendete ndakuhithite ndundu, Ngai uria nyendete ndahithite ndundu. Uguo ndukorie ukiragiriria maundu mamwe atia ni tondu ndaringithitio kigunye mbere. Bwana asifiwe sana. Na wira uyu ndwigumagwo naguo ni wira wa Ngai, no ni kuri andu matungataga nigetha nda ciao ciure, ni kuri andu matungataga nigetha ciana ciao na aria maciaranĩirwo nao matonge. Na nikio kuona nyina wa ariu a Zebedi thiini wa Mathayo, nyina wa ciana cia Zebedi arathie kuhoya Jesu. Mutumia mukuru muhonoku agithie kuhoya Jesu akimanyio na ndure wandehe haha Mwathani ni tondu anake aya kwa niega muno matinyuagira iria ruru. Aya ndungirutirwo ira ni nyukwa kana thoguo wohonokio. Mundu akanagira guoko kuria akomeire no ti kuria kwenja ya murengeti. Aya kwa niega ona ngwendaga atiriri prayer request yakwa tamakana kuri andu meraini-ini ya mahoya ma murimu, ni kuri andu meraini-ini ya mahoya ma kuohorwo, ona kerehe mahoya ma wana. Ciana ici ciakwa ni njite na igaitiririo maguta ni ndathime, ngwendaga umwe agaikara mwena-ini waku worio no cio ngi mwena-ini waku wo muthu. Jesu akimwira ti uhoro wakwa kumenya. Haleluya. Uri ugaikara mwena wo muthu kana mwena worio. Aciari manahinga andu acio ni mangiagiririe gwa Zebedi uhoro wiganire no kinyanire. Ndorire kana Zebedi ari na ihe iriku iria ciatungataga hamwe na Mwathani witu Jesu Kristo. Mario uthamaki-ini ithe wa Peter etagwo atia? Ithe wa Simeon etagwo atia? Ngai witu ni atuteithie na aturirikane. Ariu na aria ithe witu ni ihinda ria kwira Ngai ni thengio. Ni ihinda ria kwambararia Ngai na kumwira ni thengio. Ni ihinda ria kwambararia moko maitu na iguru twire Ngai ni thengio. Ni ihinda ria kugoca Ngai muno. Na gutarithie mieri ni mweri wa 10 ihure kuagwo mieri 9 he kindu urona giciarikite ihuri ria ukoretwo nario kuma mweri wa mbere ri nginya riu ri no ngari kihunite. Bwana asifiwe sana. Ndukagie na nganja no horo wa gucokia ngatho kwira Ngai ni thengio. Tatara Januari, Februari, nginya riu haha turi
tugukiaga gwicokia ngatho niki ni kiria tuciarite kiria kirendagwo kihuneri ona twathecwo cindano cia maĩ ri nigi kihunite to cindano andu ni athece cia maĩ uguo ni ndina undu wa kwira Ngai ni thengio na tugakorwo na igongona ria kwira Ngai ni thengio na tareke ngwire niguo kugia na kiambiriria kieru uturo-ini waku nona twarianira mugate wa Mwathani mugate wa iguru haleluya tondu kuri uria njiritwo ndi uhariririe kuri uria njiritwo ndi uhoere na aria mari mabururi ma nanja tukanyitithania igongona riri hamwe na inyuĩ mundu ahariririe mugate wake mundu ahariririe ndibei yake na ni ngumwitikiria ngiambararia mugate na iguru na inyuĩ mukambararia ngiambararia ndibei na iguru na inyuĩ mukambararia tondu ni igongona ria ngatho Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nginya na wĩra-inĩ ũyũ tũhoete Ngai atuhe andũ arĩa agĩrĩru nĩ nyonete Ngai ndikũmũhitha nĩ nyonete Ngai roho wothe wa ũhinga roho wothe wa maheni roho wothe wa ũici roho wothe wa wara wĩra-inĩ Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie naguo roho wothe wa kũ-oppress andũ roho wothe wa kũhatĩrĩria andũ Ngai witũ nĩ onekanĩte Ngai Bwana asifiwe sana uguo ri onawe wihariririe niki gitumite ukorwo wi muoyo niki gitumite ukorwo tari ya ICU ta andu aria angi na nĩtũramaruta kuo niki gitumite ndwirigite kumeria painkiller hithi ndukiri na undu wa gukira Ngai ni thengio tondu ihu riria riretagĩrĩrwo rihune ritinahuna na mundu uri matu ma kuigua na mundu taukagwa tauko Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kiria kirenda gũgĩthire gĩtinathira uguo twina undu wa kwambararia Ngai uri urabangĩirwo tiguo kũraikarire uri urathĩrĩirio tiguo kũraikarire kwĩrĩngĩ kwĩ mweri ndagereire mwaki-inĩ na nĩ mĩaki mĩthemba ĩtatũ wĩtĩkie mwaki ũyũ warĩ mũhiũ warĩ mwaki wa makara ma hardwood maria matahoraga narua mwaki ucio ugacoka ukongererwo maguta ma betoro na ndithero itukanite Bwana asifiwe sana ugacoka ukaigĩrĩrwo ngũ nyũmũ uguo urarĩ mwaki mũmata mwako ũyũ noguo kĩgongona gĩkĩ kĩrendete kũrorio ũhoi-inĩ wa mĩhianano kirendete kurorio mĩaki-inĩ ya kũngĩ ngĩrũgama ngiugaca ngĩnyarara ũtonga wa thĩ na indo cia thĩ nĩ mwaki-inĩ na nikio kuona andũ nĩmekuma thĩinĩ wakĩo tondũ nĩ warega ndingĩhoithia andũ mĩhianano na ndikamahoithia ndikanyararithia kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa igweta na ngumo nene ndikamũkĩra mahaki ma andũ nĩgetha atĩ manyitĩrĩre wĩra ũyũ ke mwene guaremwo nĩ kũnyitĩrĩra ũikare Bwana asifiwe sana nĩguo gũtarĩra ndĩragũtarĩra maũndũ marĩa mangĩtũma
wone onawe nĩ ũbatiĩ nĩ kuoya thikũ cia mahoya wĩre Ngai nĩ thengio, wĩhinge kũrĩa na kũnyua wĩre Ngai nĩ thengio. Ndingĩneana ũrigithathi. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ tukĩmiugĩrĩria hamwe nawe, andũ makarigwo ĩkayo naguo mwaki wa kũngĩ ũtahoraga. Nĩ nyonete Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa arĩa mekũigua maigue na arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Ndũngĩringĩrĩria andũ matigote mĩaki ĩrĩa marenda guota otai. Bwana asifiwe sana. Tukiugĩrĩria mĩaki ya kũngĩ tukĩmiugĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwaki-inĩ na ndarĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, no Ngai akĩhotana. Ndingĩrekia rĩtwa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngĩregana na roho wa ũiru kĩgongona-inĩ, ngĩregana na roho wa ũhinga, roho wa igenyo ngĩregana naguo, na roho wa kũhĩngĩca andũ meciria ngĩregana naguo. Nikagata tũtikũhoithia andũ mĩhianano. Nikĩo ndakwĩra mĩaki yarĩ mĩtukanu. Ũguo tondũ ihu rĩu nĩ rĩagĩciarwo rĩ, tũkĩrĩ mweri wa kenda, andũ na arĩa ithe witũ, tũtigĩcokie ngatho tuge kana nĩ gaciare. Na rĩkorwo wakuo ũndũ ũcio na njĩra ya ũritũ, na rĩkorwo roho wa Ngai agũtaũrĩra ũndũ ũyũ no wone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Mwaka ũyũ nĩ ndũmĩtwo kaunti nyingĩ na ndigĩtinda ngĩmwĩra, no nĩ harĩ andũ erĩ tu Ngai aheire, erĩ tu, ndikũmũhitha ti andũ makĩria merĩ. Ngũthagũthaga mũrango kwao, ngamera ndĩrenda ũndũ mũna na ndigiri ĩno yaku njohorera, na maticokagia. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũkarutĩka na ũkahũtha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩa ithe witũ tũrĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tũrĩ na ũndũ wa kũgoca Ngai. Tũrĩ na ũndũ wa kwambararĩria Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mĩaki ĩno yarĩ mĩritũ, tondũ ũguo gwakwa kũimirwo gũgĩthio mahoya, gũtirĩ gwacokwo, no nĩ kũracokirwo tĩ ndathiĩ mahoya. No mahoya mathio na iratũ ciothe na nguo ciothe. Ũkera Ngai nĩ thengio, mahoya maya nĩ megũgĩikara ngũ. No nĩ ndaringithĩtio kĩgunye nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo maithori marĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũru kũhenania na mahoya ariũ na ithe witũ. Atumia tigagai kũhenania na mahoya. Athuri tigagai kũhenania na mahoya atĩ ndathiĩ mahoya. Tigagai kũhenania na mahoya. Ningĩ korwo ndirakũhoera, ingĩkwĩra ndirakũhoera. Ingĩkwĩra ndirakũhoera. Ningĩkwĩra ndirakũhoera, nĩ ndirakũhoera. Na ũndũ ũcio ndarutirie tene hamwe na andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Nĩ ndameraga ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũtaramũhoera. Ndũkanere mũndũ nĩ ũramũhoera ũmũkenie. Kũhenania na mahoya nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya magĩthio mĩeri tanyihĩire 5. Nĩ mwaki wa makara. Bwana asifiwe sana.
na iroto nyingĩ cia Ngai na cia kũrĩa mũndũ akahũna. Ũguo ndĩna ũndũ niĩ wakwa wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wonete maũndũ maya mothe makĩhappen igũrũ rĩakwa, na wonete maũndũ maya makĩhappen nĩgetha ũhote we gũtungata na ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie. Nderirwo nĩ ndungata cia Margaret Gatua nĩ ndakuona Ngai akũrathime. Nderirwo nĩ andũ me haha atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩrĩra ithuĩ tũngĩrora nakũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩhũthĩra kiugo kĩa Mũikamba Osavinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo tũraharĩrĩria igongona rĩa ngatho. Na Ngai akũhe ũtaũku na akũhe ũũgĩ. Na Ngai akũhe wendo, tondũ wendo nĩ ũkiragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na nĩ rĩkoretwo rĩrĩ kĩguni ũhoro-inĩ wa ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Nĩ rĩkoretwo rĩrĩ ũteithio ngoro-inĩ ĩno yakwa na meciria-inĩ makwa, na nĩ rĩkoretwo rĩgĩkĩra ngoro yakwa hinya, na nĩ rĩratũmire menye ũndũ. Tareke ngwĩre ona niĩ thomagĩra haha tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru atĩ Danieli ndahoire agona aragũri makue ũrĩa tũhoyaga, oigire marekwo matũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ aroiga thũ ciake igĩtũũre, thũ cia kiugo kĩa Ngai igĩtũũre muoyo rĩ, cirorwo kana hihi ciakĩhonoka rĩ, ithuĩ tũrĩa nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ũtungata, nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩno ya ndungata ici cia Ngai cia tene. Tareke ndĩmwĩra nĩ tũkinyĩte na nĩ tũgũkinya. Itanjĩra atĩrĩrĩ, na ndũrĩ wĩra rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ biacara ti njega rĩ, ũcabaibaga atĩa? Tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ andũ othe nĩ mara-complain nĩ kũũru rĩ, ũcabaibaga atĩa? Githĩ ti Ngai ũprovidaga? Ndũgĩtĩkie kwĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũkũmathia kiugo gĩkĩ. Tũtikũmathia andũ moke mwena witũ, tũramathia kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kaba gũthiĩ kĩrabu gwetha andũ arĩa manyuĩte kana na kũu nja gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, inyuĩ mũrathiĩ gwetha kĩrĩa gĩcokanĩrĩirio, mũgũaga tuothe. Bwana asifiwe sana. Mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Nĩ Isaia 55 mũraini wa 6. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mathiai kiugo kĩa Ngai. Mathiai ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũhoro ũyũ wa Danieli nĩ ũneneheire andũ mũno, na nĩ njũĩ nawe noguo kũneneheire. Na ũhoro ũyũ ũgakorwo nĩ ũraũtaũkwo na njĩra nditũ mũno, tondũ ti rĩa mbere gũkorwo tũrĩ ũrutani-inĩ mũritũ.
tene mwanjiraga ati ithuĩ na tũtiranyita ũrĩa ũroiga ona tũtirataũkwo. Mũndũ nĩ arabatara gũikara thĩ agũthikĩrĩrie wega. No rĩu rĩ mũtaũkagwo ona nĩ inyuĩ mũheaga revelation. Ũguo kĩrathi nĩ kĩahũthire, ũrutani nĩ wahũthire, gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio nĩ mwagĩtaũkirwo. Ũguo ũndũ ũcio onaguo no ũngenetie mũno. Tene ndakona stress ũkĩũria andũ hau ũkwendaga kuga atĩa, ndinanyita ndinataũkwo, nĩ tũthomire ibuku no ndinaigua nĩkĩ kũrĩ. No rĩu inyuĩ Ngai amũtuĩte arutani, Ngai amũtuĩte atirĩrĩ bũrũri, githĩ ndiamwĩrire no mũrĩnyitana nĩ mũrĩndaũkwo, no mũtikũndaũkwo biũ, nĩ mũgeretie tondũ rĩu mwĩkĩte 25% out of 120. Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Ndũgecirie atĩ nĩ wakuhĩrĩria Bishop Atuĩci atĩ nĩ wamũtaũkwo. Akenaga rũcinĩ hwainĩ akarakara, na no etue nĩ mũrakaru no nĩguo akenete mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ kiugo Ngai witũ kũgerera roho-inĩ wake mũtheru nĩ atũhũthĩirie, na nĩ njũĩ mwana ũria ciũria icio. Nĩ kĩritũ ndiranyita ũrĩa mũthuri ũyũ aroiga, anegenire aririe, nĩ ta kiugo kĩa Ngai araria, nĩ ta kũrutana ararutana, no tũtirataũkwo. Nĩ kĩaritũha mũno, nĩ njũĩ mwana ũiga nĩ kĩaritũha mũno. Niĩ ti niĩ ngũhũthĩirie rĩu, nĩ roho mũtheru wa Ngai, na kiugo mwana ũiga nĩ kĩritũ rĩ nĩ gĩkũhũthĩire. Na angĩkorwo wanoigua ũguo uge ameni, angĩkorwo wanoigua nĩ kĩaritũha uge ameni. No rĩu rĩ ona tũgĩthoma raini ya mbere ya kerĩ ũkoragwo ũgĩtaũkwo. Rĩu ona ndugaga nĩ kĩritũ, ugaga nĩ deep revelation. Ĩyo nĩ revelation ya igũrũ mũno, tondũ nĩ wataũkirwo. Ndũgĩtĩkie harĩ ũndũ Ngai arutĩte mwĩrĩ-inĩ waku, meciria-inĩ maku, muonere-inĩ waku wa maũndũ, ndũgĩtĩkie ũguo no menye ũguo. Ona gũkinya level ya wĩnatharĩ ũgakorwo ũrathoma gĩthomo kĩa university na wĩnatharĩ rĩ, we na ũgataũkwo rĩ, we ũkĩrĩ genius. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu haha tiga nĩ matangĩtĩkĩra kumbũra thaa ici, no ithuĩ tũtihenanagia twaragia ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ tũtikoragwo na roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Mwana oiga nĩ kĩritũ, no rĩu rĩ kakĩahũthire na mũtinjĩre andũ a Ngai, mũtikĩnjĩre atĩrĩrĩ Bishop rĩu nĩ tũnyitaga ũrĩa ũroiga, nĩ tũtaũkagwo nĩ ũrĩa ũroiga. Harĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ na ndimuonaga ũhoro-inĩ rĩu, ti ũgeraga kũraihu ũkagera kũraihu, ndũthiĩ direct, ũkagera kũraihu ũgacora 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 ũgacora. Bwana asifiwe sana. Kĩmwĩra rũgendo rwa matu-inĩ ti rũhũthũ, na tondũ nĩ kwenda nyendaga gũkinyia andũ nĩkĩongeraga kũraihu. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, iria-inĩ rĩrĩa Musa agereire Isiraeli rĩ, nĩ meri gũtarĩ kana feri cia gũkĩria andũ kana tũtarũ twa gũkĩria andũ? No Ngai agerire njĩra ndaihu ya maĩ, gũtingĩagire tũtarũ tũigana ũna, no gũtionekire ona kamwe. Marikabu rĩ, iria rĩtiangĩaga marikabu. Onokorwo hihi gũtiakĩrĩ gwakĩrĩ na tũbaiki tũrĩa tũthiaga maĩ-inĩ, ciarĩ kũ?
ngwĩciria ciarĩ na ategi a thamaki. No Ngai akĩmageria njĩra ndaihu nginya magakinya handũ magatururĩrwo nĩ njĩra makona maya nĩ maĩ na ici nĩ thũ. Haleluya. Na tũtarũ twĩ mwena ũrĩa ũngĩ kana twĩ mwena ũyũ wa kĩanda kana wa rũgongo. No Ngai akĩreka tu rũgendo tu ritũhe tu ogetha egocithie, ogetha Ngai eyonanie. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ kĩanditũhagĩra nginya ngoima gũi nĩguo Wangũi aroiga ndũkamake my sister. Rĩu nĩ mũnyitĩte ũhoro, twarĩ arutwo tũgĩtuĩka atũmwo. Amen. Wangũi arĩ Takĩ, tũkĩamũritũhagĩra koima. Rĩu oima wĩ bũrũri wa Takĩ wathiaga kũ? Ngeithĩria kahĩĩ kau karata gakwa mũno. Ngeithĩria Bishop Junior. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatarũ karĩa kahũthĩrirwo nĩ Mwathani ga kũringia andũ iria-inĩ ti gatarũ ga kawaida. Ngai witũ ndakoragwo na ũkawaida. Nĩ rũthanju rwakuire andũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa rũkĩgũtha maĩ ũguo gũkĩgĩa njĩra. Tũtarũ tuothe twa gũthondekwo na mũndũ tũkĩeherio, na moko ma mũndũ tũkĩeherio. Tũboti tuothe twa gũthondekwo na meciria ma mũndũ tũkĩeherio. O mũndũ wothe nĩ ũrathenga nĩgetha tũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kũngĩarĩ na wĩra atĩa mangĩakiugire kahũa nĩ keru gũkĩria bũrũri mũgima? Mangĩakĩgocire moige ithuĩ ene gatarũ nĩ ithuĩ tũrateithirie Ngai wa Isiraeli gũkĩria andũ ake. Ndakwĩra maraguthũrĩtwo nĩ thũ. Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rwa Musa. Ugai ameni. Tũtarũ tũthondeketwo na moko ma andũ tũkĩigwo kando. Bwana asifiwe sana. Tũkĩigwo kando. Tũbũti twa gũtega thamaki tũkĩigwo kando. Rũthanju rũtarĩ na ũndũ rwarĩ naruo Ngai akĩingĩra thĩinĩ waruo rũkĩhũthĩra Isiraeli rũgendo. Tũtarũ tuothe twaigirwo mwena ũyũ na mwena ũyũ, Isiraeli rĩgĩkĩra. Ũguo niĩ ndirabatara ũũgĩ wa mũndũ, ndirabatara hinya wa mũndũ, ndirabatara hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo. Ngai nĩ atũteithie arata a Ngai. No ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno thĩinĩ witũ. Ngai arathime arĩa maroimagara magĩthiĩ mawĩra. Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Ngai akũrathimĩre rũgendo rwaku. We ũrainũka ũkiumĩra wĩra, Ngai akũrathime. We wĩ wĩra-inĩ o hau ũrarutĩra wĩra, Ngai akũririkanĩre ho na ũrotere ho na warĩrio oho nĩ Ngai. We wĩ mũciĩ, Ngai akũrathimĩre oro hau ũrĩ na Ngai akũririkanĩre oro hau ũrĩ. Ona niĩ ndĩ haha kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, Ngai andathimĩre o haha. Hinya wa Ngai wonekanĩre o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rekei tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2. Na ndĩrenda rĩrĩ tũcokere raini ya 18. Ko nĩ tũikũrũkĩte hanini rĩ, tũcokere tu raini ya 18.
mugambo uyu uigue na njira ingi no utaukwo na njira ingi Ngai amurathime akimera mathaithe Ngai wa iguru uguo kwi Ngai nyingi ithaithagwo kwi Ngai cia family na ndamukanirie kuga ati ni mwanyua roho wakwa ndamukanitie tirire magaithite ni roho wa baba witu Diti ni roho wa Reverend witu wa pastor witu we roho mutheru wa Ngai okire iguru ria o mutumwo o murutwo mutwe iguru uguo mundu aheirwo roho wake kiria kwiragwo ni ati ari roho mutheru Petro nderirwo anyue roho wa Filipo nderirwo anyue roho wa Arimathea ndanyuire roho wa Joseph wa James kana Jacob Bwana Yesu asifiwe sana nyua roho waku fatani ukorwo uri roho mutheru wa Ngai uke iguru riaku na roho mutheru wa Ngai oka iguru ria tumu kuri uria magairwo wira Taramudu Petro na Johana na James o mari atatu merekeirio uhoro-ini wa deliverance na nikio marathie gwikira cionje deliverance murango-ini wa kanitha kĩnjĩ gĩatũrĩte hau na kanitha wari mwake no karika kanitha ni wagocagwo no kainu Bwana asifiwe sana na ni kwari kwaya A na kwaya B kanitha-ini ucio kĩonje kĩu gĩikaraga hau murango-ini na ni kwari na andu mateithagia cionje kuu semeni amen kwari na group ya welfare teithio ni tuthiaga kuona aria matari na hinya kanitha witu ni tuthiaga kuona cionje na ithua na itumumu na kuu no kwari na team ya evangelism mathia kuhunjia makingataga daimono makihoyagira aria arwaru tokionje kiari hau hao ni Ngai urutaga wira tithwe ni Ngai witu urutaga wira tithwe Ngai uria wahoyagwo thunagogi-ini iyo ri ni Ngai umwe no ria Petro na Johana ithaa ria kinya ria kuhoya ria kinya mathire kuhoya makiohora kionje kiu ni Ngai umwe muru na moro wa ithe witu ndikana lata ukwo hau hinya wa deliverance nduheagwo andu othe kiheo kia deliverance gitiheagwo andu othe na tigia kwigomirwo hinya wa kuigata daimono ndwihokagirwo andu othe igongona riria Ngai ehokagira andu ni igongona itheru haya akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguire tha rekei tuthaithe Ngai wa iguru nigetha Ngai atuiguire tha na tuhe ugi no tauku no menyo tutaukwo nginya ni uruti wa magongona tutaukwo nginya ni uhoro wa muri wa Ngai na Ngai atuguririe uhoro uria muhithe nigetha wira wa Ngai ndukahotome tondu Daniel yigire akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo maiguire tha amaguririe uhoro ucio muhithe
nigetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ũguo gũthaitha Ngai wa igũrũ kwĩ maũndũ matekũra. Andũ nĩ mekũhonoka na andũ nĩ mekuohorwo. Na ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkuonekana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkuonekana thutha wa gũthaitha Ngai ũrĩa we. Thutha wa gũthaitha Ngai wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Ngai etĩkĩra kũguũrĩria andũ ũhoro ũrĩa mũhithe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Atĩ Danieli arathaithanĩrĩra nginya andũ marĩire nyama cia kwa mũthamaki na atũrĩtio nĩ maboga nĩ gũkirĩrĩria kũhana atĩa gũkũ. Andũ manyuire ndibei ya mũthamaki na atũrĩtio nĩ maĩ. Andũ marĩire nyama cia hĩhio cia kwa mũthamaki, andũ ahũnu, andũ atũrĩku, tondũ andũ nĩ gũtũrĩka matũrĩkaga mahũna. Nĩkĩo gĩtũmaga wone makĩenda kwĩyeheria na magimara. No ũyũ Danieli atũrĩtio nĩ maboga na manyeni, atũrĩtio nĩ vegetable, no akĩrũĩrĩra nginya na andũ acio atũrĩku, akĩrũĩrĩra nginya na andũ acio ahũnu, akiuga nao matikũra, tondũ marathaitha Ngai wa igũrũ ũrĩa wendaga andũ othe mahonoke, ũrĩa wendaga andũ othe merire mawĩhia na mawaganu mao. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata na tũtikũmũtukania. Ndũkanendere thũ yaku ũũru, tondũ nayo no nguĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtataũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amũrathime. Atĩ akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Ndaitwo nĩ matate atangũrĩa nyama. Ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Na gũikinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ ekeheri-inĩ na andũ arĩa mahoithanagia nao, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha. No thaa cia ũtukũ-rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli, ũhoro ũcio mũhithe ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa Danieli, nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai ũrĩa we. Tũgũthaitha Ngai ũrĩa we, tũkwambararia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ ndaiguithĩka nĩ kũrĩ message ciratũmanĩrwo rĩu cia ũhoro ũrĩa ndaria. Warĩkia gũtũma ũfuracĩre, ngwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Bwana asifiwe sana, tondũ ndĩrĩona kĩrathimo kĩa Ngai. Ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki ũhoro ũcio, na nĩ thaa cigana? Thaa cia ũtukũ. O thaa icio cia ũtukũ Danieli aguũrĩrio, akĩarahũka agĩkumia Ngai wa igũrũ, akĩambararia Ngai wa igũrũ, akĩmwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrabatarania gũkoragwo wĩ keheri-inĩ ũkĩambararia Ngai wa igũrũ. Na nĩkĩo tũragĩa na mũthenya wa gũkumia Ngai wa igũrũ, wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli,
na kĩoneki thaa cia ũtukũ, nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya 20 tondũ na nĩ ya highlightwo, akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ngai nĩ twamenya ũũgĩ na ũhoti nĩ waku, ũtaũku wa maũndũ nĩ waku, ũhoti nĩ waku. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ũtatũhotithĩtie ithuĩ, tondũ ũhoti nĩ waku. Ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie, tondũ ũhoti nĩ waku. Arĩa arwaru no mekũhona ũtũhotithĩtie, arĩa ohe no mekuohorwo tondũ ũhoti nĩ waku, wakuohorana. Arĩa mathĩrĩirio gũkua nĩ megũtũũra muoyo, tondũ ũhoti ti wakwa, nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũheo security nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũhithwo nĩ wa Ngai. Ũhoti wa ũtorania nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtiga na kiugo gĩkĩ, ũhoti ti waku, nĩ wa Ngai. Ũhoti ti wakwa, nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kuohorana nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũhonania nĩ wa Ngai. Ũhoti wa kũguũria maũndũ marĩa mahithe ti wakwa, nĩ wa Ngai. Tarĩu ndigaga andũ makĩrũa makĩũria nũ ũramwĩrire, aramenyeire kũ. Nĩ ũhoti wa Ngai, ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoti wa Ngai nĩguo ũngoraga ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, ũkanguũrĩria. Inũka ũthiĩ ũkone maũndũ marĩa marekwo hitho-inĩ. Thiĩ kũna ũthiĩ ũkone maũndũ marĩa marekwo hitho-inĩ, tondũ nĩ ũhoti wa Ngai. Na wathiĩ wona ũgakirĩrĩria, ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ ũhoti wakwa, nĩ ũhoti waku, sorry, nĩ ũhoti wa Ngai. Ũhoti wa Ngai nĩ ũgũtũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Thĩna ũigue na nyite, ũhoti wa Ngai nĩ ũgũtũkinyũkithia ũtungata-inĩ, nĩ ũgũtũkinyũkithia nginya maũndũ-inĩ marĩa me maitũ. Ũhoti wa Ngai ũgũtũma tũgĩe na indo nyingĩ. Ũhoti wa Ngai ũgũtũma tũhoere andũ na makahona. Ũhoti wa Ngai ũgũtũma twĩke maũndũ ma gũtĩithia Ngai. Ũguo nĩ ũhoti wa Ngai. Ũguo nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Nĩ twataũkwo, nĩ ndataũkwo, nĩ ndanyita ũhoti wa gwĩka maũndũ niĩ ndirĩ. Ũhoti wa gwĩka maũndũ we ndũrĩ. Ũhoti nĩ Ngai ũkoragwo naguo. Ngai ameni. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tondũ tũrorete kũingĩra mũcemanio-inĩ wa staff, tũhoe. Wĩ Ngai, na nĩndamenya ũhoti nĩ waku. Kiugo gĩaku kĩanjĩra ũũgĩ na ũhoti nĩ ciaku. Hotithia gũgũteithia na gũkũgocithia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o harĩa mũndũ arĩ. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ kũndũ gũtiganĩte, o hau ũrĩ ũrathimirwo ho nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marutaga indo ciao, marutĩte indo ciao, ona arĩa mekũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai ũhoti waku reke ũmakinyĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No menye nĩ ũhoti wa Ngai ũkũhotithĩtie gũkorwo wĩ hau ũrĩ. Na tũririkane ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũingĩrie thĩinĩ wanyu nĩgetha Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo
uria ubatie ni kwihokeka na gucokeria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you. Umuthi Ngai atuteithie na atuhore na atuhotithie tucokererie ibuku-ini ritu ria Ezekieli. Bye bye, God bless you. Mwendane, mwiyore tone wa iguano wa